Auto kwambĩrĩria na cia magoti no mbere nene reke ndimunegererie kanya nawe ngunegererie kanya na ndigetha no ukorwo kiuria ro giothe ungienda muheshimiwa akorwo agikimurikithia kigie maundu megie ugitiri ni tondu riu niwe wi haria irugiro ria ugitiri niwe ukoragwo ukimenya kiria kiraria kiria kingi koguo kiuria ugethe kiugitiri na ukorwo agitucokeria na muno makiria tukiaria nginya ciigi uteti naguo maundu megie uteti ni tugukorwo tukimamurika na njira ndaya uhoro wigie kiama kia Jubilee ni gikoretwo kina ngumuthurano kidogo uhoro wigie by election iria ciraririirio miena itiganite kia bana Muhunga no tugukorwo tugikiaria uhoro wigie maundu ma bara na ngui maria maratanywo gukorwo makihanika na makahutia mucie no mbere nene Korate mheshimiwa. Muno. Karibu sana. Ndokiro wega ndaroka nigetha tuhe andu ndeto. Twaranĩrie. Tondu kwaranĩria ni kuiguana, kugia kariko. Na gakena muno ndi gwa Kameme TV. Karibu sana. No menya guku ni kuo ndeto ciumaga. Iria ikoragwo itari cienjunge wega itari na maundu mathiurukiire. Kana tiguo. Itana sabicuru. Uguo riu. Kindu ta kiu. Karibu sana. Na ngune kanya nigetha ugeithie mwiroreri ugitwira gore muru kuhana. Kejo kanya kageithie mwiroreri wothe wari muru. Haria angikorwo ari mwiroreri uria wi Kiambu County na Kenya na diaspora na ndemere no turageria gutindikana na utongoria witu na ni tondu no muhaka tukorwo tukihota kuhe andu aitu mwihoko Limuru tikuru wina heho utaguku Nairobi na ni hindi ya ciana irahariririo gucoka thukuru cia hinga ndoigo uguo ni hindi ndamacarie tubeca twa gucoka thukuru uguo ndiga in short Taria turatwara form 1 next year ri tutire haria turi tondu turoria mbeca ici kuma ku ndukamakari andu ari muru ne mekunyona no we tondu kire wari muru ri ndugicoko na haria urore mubunge waku no kiuga wa muhaka kana he kanyamu ukiuga wa muhaka ni akiragirio wa muhaka ni akiragirio taru ni ngoragwo ndi wa muhaka wa Kiamba na githunguri naki no taru wa Kiamba ndirakiria siasa au niho ndiramakiriria no tibia ona mena ciao na MP ule guthuro ku ndegukihota kugaya iria cieku ngwiciona gukorwo kimumu kiega thank you muno makiria na twakena ni gukorwo twi nawe na twaigwa oiga no murageria gutindika maundu ma motongoria uguo ni kuga kindu kiratindikwo ti kindu kihuthu kai kurituhire gutire kwa hutha kumo hindi ya Jesu Kristo utongoria ni muritu na ndoiga uguo tondu we ni ui ndanginyire ogire ndigikiurio uyu ni muici no ni muhonokia mukuri mugwenda tureki uriku ndiukanirwo athoma kirikaniro maugire mekwenda ucio na wingira ndenda gukwira atiriri kumo hindi yo gutire hindi kuri kwa hutha na nikio raigua ni wenda gutindikana naguo ni in fact reke njuge kwaga challenges kana kwaga moritu utionanagia utongoria mwega utongoria mwega umenyekana hindi ya moritu moka nayo kahota gucaria anja moritu mariku ucio niguo utongoria no ngiuga ati turikara nywe umenye he kindu gitarathie wega he mundu raheni uri ungi na ni kuri tuthuka kiundu kinene gikurigithie no riu ona ukiugaga moritu no mega ni matumaga mundu no wega ugundu gutari na mathina utie nginya mucio tari thina no riu witu ndukiyuhire muno makiria ni urona uhoro wigie magoti mwesimiwa taruka mutungi karia ndirekira magana kenda riu no njikirire na ngiri na magana meri na gutire nie mucara ndie ndirongererwo na gutire kabiacara ati gatheremete kuri uria karatheremete kwina moritu manene kwanja riu uhoro wa igoti ndiona ningi tumagira gas na moritu maria mekuo ni kinya ma inflation inflation ciringi hinya wa ciringi ugathie thi na hinya wa ciringi wathie thi uringithanitio na bia cia nanja tariu ndora nguririkana ta meri 6 mithiru ngwiciare ta ciringi igana-ini uguo na riu nginyite igana ria 10 na no kwabatera bata na maundu maya mothe tutikire maguta maitu tutire indo nyingi iria turagura kuma nanja what happens ni ati aria marenda kurihwo dora no gona marendia o uria dora yoimaga dora imwe no tondu bia citu ni cia huthire ikiaga hinya dora gathi iguru riu kuria tukire turariha goro no ni wega ku understand uguo importation ya indo ta gas na maguta petrol na kito iroima nanja igakoshi na goro no ithu turakana ninyu muratwikirire magoti ma thiini wa bunge muratwikirire okoni uhoro wigie gas irareherwa ga 16% na gutira maundu macio na tukona ta mutakona murigo mukuite toria tukuaga murigo ithu ndiga atiriri kono ranyita ati indo cio imanaja ciina goro ri ungika atia
Gire to muhaka ukiadjust ti undu mwega muno especially ona tiga maguta na gas na kitoro gwithu kumwe tukiruga na ngona na makara moneka na gutuika to mondekie kindu na kiria kina hinya muno ungigua ruo ni basic food ni kuwa na irio ici cia kawaida ta mutu na bebe turagura ha Rift Valley mucoke mutwire ningi ta mutu na mucere uguo itu irio tu twakuria ati mundu ahone ahota kuona rucio tu ni tutwagirwo ni kurorwo ona korwo ni subsidy ya thirikari igekira subsidy tondu mwana inchi uria wi kuria thini akuhinyiririka no muhaka hari kinya handu we nani tono na we na tai nani ndinayo no muhaka turigwa ka pinch kana karuo kanini niga tutoda ku protect mundu uguo igoti riri riagirirwo ni ku adjust uria rikuhota kuhutia itanga na ndaiga itanga wewe kimwe ndio hau ningiona at least mundu ura we na bia cia riu atita itanga tondu na tai muheshimiwa toguo atiriri githe ndo na bia cia kuria githe ndikuonire guku na he tunini utigiritie riu akona utigirie ngirinya ri watuhe 500 nigetha tukahota ku protect mundu uriku uria wi kuria to no kuritu na kuritu hite ni undu wa ciringi kuigwa ithi wahoka kaigwa kwena covid biashara ni cia thukire aria mandikitwo wira ni mabutirwo amwe riu ukahana ta mundu akinyire mwisho na he mundu kira oguo he muthuri urahurire gathimu murata wako ona ti wari mu anjira riu ni kwaja umuthi ndire na irio cia kuria na ndira understand ruri ati ni igana mangihura thimu matoe mekuhurira marararira uguo no wega thirikari rore uhoro wa subsidy ya kwaja irio basic food tore handu twathiete kuheana irio gwakwa na warora mundu ucio kona ni appreciate no riu twagirwo no ko tukiheana irio kweli kana ni twikire empowerment kuri andu nigetha akahota kwigurira basic food taruge tuge kimwe muheshimiwa wa kia mutongoria wa bururi ni horo wigie food security tukuru twina irio cia kuigana thini wa bururi uyu ko twina irio cia kuigana tutingiaria uhoro wigie mutu gukorwo gitwaro nginya igana ria 20 tungiraria uhoro wigie mutu kureho ciringi 40 ni tondu ni turodaga twina irio cia kuigana guko bururi-ini ona ni kwendia turendia mabururi ma nanja maundu mathogomanire ku muheshimiwa ithu twina tiri mwega muno wa kurima tiri mwega muno na tukaiga ukaigwo eka nyingi muno ta kundu gwitagwo Garana Kura nyingi taki nyingi na mbeca cia thirikari iria ndirarengirwo igoti na bia igekirwo na gwatuika irio ni ikuhandu no project ya Garana Kura ru yathire ate andu aria makuruhanagio na uici wa kana ungumania mathire ku mbeca iria ciagirwo no gwikirwo mugunda ucio wothe wa gikata 40 ti 40 irute irio iria ikuhota kuheanwo ni thirikari na bei nini project igekua na nikio njuragia rimwe andu no njuge ni ati ni ndenda guteithia thini na ni uru muno muteti hindi ya gutumira kiugo uthini ati kuyambararia ati ndenda guteithia thini no ndenda guteithia thini aria ni ngirietete kana ni thondekete ni ndema mathondekete magatuika ki athini na hau ngaririkana karugano ndaheirwo ni baba akinjira ati ndukanakenio muno ni undu wa indo ici cia kuheo ukarora na thutha ukona kana kiri uraheo ni giaku tone njira karugano ka mundu wa kamagairia ng'ombe utuku agakama rucini ng'ombe ici akwa ni ciahiukirie riu rucini muthenya ungi gwa kinya ta thaa thita kurehera gathota kura riu ni gwendete muno unyuage gathota gaka kairio kiruge iria urugire ciana ni to ni gwendete kuga we mwathani mundu ucio haria aruta iria ri umuteithie arutaga iria no uramuherege atia akuiye biu yaote gukamera ng'ombe utuku na ngiona aranjira atiriri wicirie uria we ungihota gwiteithia no kororaga kihumo gia kiria uraheo itigakorwo ni kiria kiari giaku na giathiurukirio uguo gioka kuhenio nakio ukenja gutuika ucio ni atuika ngai waku wake niguo ndirenda kuga in short tariu nyamwe urari horo wa project na project nyingi iria wigua cia mai bilioni ciarirwo no igwire bilioni ciarirwo na mundu akarugama akuga atiriri ti bia nyingi no to bilioni cituigana mugwanja na twathie you just tell me bilioni mugwanja tariu ngicigirira Kenya yothe ugure irio ri ni andu igana magiko magikena makikungwayagia ati twina irio no bia ciathire ku
probably ona ni uraciona riu igoka haha weki wethi tau ungithie kundu ta Kiambaa ri ukora mbia cititwo ku karigwa atiri ikuri ona covid kana kwina uthini kana gas no iroima ni rongereirwo 350 kana ndiongereirwo itondu iraitika guitika and I ask ourselves structure ya fabric ya society uria andu makoro maikarite yagirirwo no kwehana uguo kana yagirirwo no gukoro andu mena uhuru ati gutua itua uratua na meciria maku na kwenda gwaku no ti guthingererio na indo iria urareherwo o iria ciari ciaku na nikio tau hindi okwaria uguo gwenda andu makerora wega muno na makarora atongoria aria meku just check mundu ucio ri CV yake ri ihana ati to nioka na niaja utwira ona nona no ni akuruhanitio na maundu maingi maria maratumania hinyeke na mweshima ringi tugiukira oro hau ringi ni kuri na maundu maingi muno makiria makoretwo magithi na mbere bururi uyu na nginya gukarigwa atiri mweshimiwa ikai bururi wanene hiriete tondu taru tha ici maundu maria makoretwo magithie na mbere mabilioni ma akenya makoretwo makiurora uguo tuthii horo wigie damu icio turari horo wacio tuthii horo wigie ona horo wigie nginya covid kwina nginya covid billionaires na andu makambia guikaniria ciugo no karigwa atiriri ikai bururi wanene hiria atio watu nginya mbeca cirarutirwo haha na iramenyeka ciarutwo na ciatwarirwo ng'ania no ni turaremwo ni gukinyira ng'ania nigetha tucokie mbeca icio niki kiria kingi na ni hindi woka riu kihumo na weka wega muno tondu bururi wa Kenya maundu mandikagwo ngatheti-ini na kwina igoti no wahutia mundu uguo uthio muhutie riu ni urahutia tondu ndi wa Jubilee ni urahutia tondu wa UDA but one of the things maundu maria tuagirwo ni gwika ni magoti makinyithie kiratu thi prosecutor DPP akinyithie kiratu thi mwathio na gamba atia taru githitinie chairman wa security inginyitwo na scandal o chairman ni uthirira hau inginyitwo na scandal igoti-ini na ndigukiuga ati BBI ni guka kande uko uria wathie no BBI roigite mundu wothe wina uhoro wa ungumania ndakanine mwaka umwe ciro cio wake wajia ni toyo wa petition kana wa piro ya kiria ya presidential election ati wagirwo ni gutuo na thiku 10 cigana ona kahinda karamenyeka no uyu witu wa ungumania tari kuri ona andu tukoragwo na mbunge yo na mena macira tuthiaga kunywa cai ukaigua atiri riu ri tareke nyambe nguthuke high court to cira wako hakuwe kate ukaigua wathia ndio thiaga na maguru moimete ku you know but what needs to be done ni ati cira wothe ukonainie na ungumania to ni kuri mama na ni kuri mama heni igoti ni ritwe na ritwe riuga atiriri kihumo nionekana na mahitia na ikio njera nathia gwika apiro na aikio ki akorwo gikihumo ndari naguo ri ehererio mugathi ucio akiritwo ngingo akwiragwo na ki enaguo no tutingitura tugago ni muicio ni muekahana na hena mafairo ati agena macira mugwanja na tugatuo na muheshimiwa agikorwo honge ici ni iremetwo ni wira ri handu hani ngurithio mutu anu twendire ni tondu wa mbeca iraio ri handu hagure gas 300 nigetha ngineana igoti riria ndurite neagwo ri unenywe kai mwimbuge mutangikiuga andu ani mainuke mugiethe mawatho watho mo turathondekete mwega ri to no amenya corruption ri ni fightaga back kana ungumania ni uruaga na kihoto hindi ciothe na ungumania uruaga na hiu iria njugi tondu ni umenyekaga wanyitika no athira uguo mundu uri ukoragwo na ungumania gutiri kindu atangiruta ndirenda gukwira ona no arute mbia hakuhi ciothe iria aire nigetha ithie ningi na no ciakiirwo to cio makuri kihumo cioka kwi mwathi ti kugatinjie no atumire mbia iria ciothe ingihoteka nigetha hithanie maundu mariku na nikio urona ona tariu uhoro wa BBI to githe ahotirwo kure igoti-ini no yigite atiri thiini wayo ati mundu wothe wina ungumania cira wake tuwa within a certain time mundu wothe wina ungumania na ni atuirwo ndakanagia na chance kana kanya ga gutongoria bururi-ini wake kinya giti gia munanda ndakanaheo niguo watho wekite ate no ungithie bunge tha ici ri njuka ni ronete page he page irarehete maritwa ma andu aria mena ungumania ngwicia ni ira andu acio ri ni onire na igana
Angĩkorwo arĩa marenda gũtua mawatho mau more than 51% nĩo me thĩinĩ wa ungumania ũcio rĩ, watho ũcio gatuo atĩa? It is a very sorry state ya affair thĩinĩ wa Kenya atĩ corruption kana ungumania watuĩkire nĩyo style ya mũtũrĩre. Corruption ĩgĩtuĩka nĩyo style ya ũtongoria. Na nĩtũkũbatara gũikara thĩ as a nation. Ta andũ twĩcirie atĩrĩrĩ, hau tũkinyĩte rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo tũrorete kana twagĩrĩirwo twĩ chart another way forward as a people. Twarega gwĩka ũguo igakorwo nyona hana gũtuĩka banana republic, a corruption republic. Tondũ wathiĩ hana andũ ndathire rĩmwe na nĩgetha ũmenye kaũndũ gaka nĩ kaingĩru. Ũrathiĩ ũgatwara ngari ĩthambio, yathambio rĩ, mũndũ wathambĩirie ndĩhĩtie 400. Andarĩkia gĩcoka akĩnjĩra ndũkĩngũrĩre cai. Ngĩmũria atĩ githĩ kũrehera biacara we cina jeshi kĩni. You see that element yagĩrĩirwo nĩ kwehera thĩinĩ wa meciria. Ũke ũngũrĩre we wĩ mwendia wa ngathĩti, warĩkia kũnyenderia ngathĩti rĩ, ngwĩra ũnjine kĩni. I mean, it has gone to that level. No icio cia werere nĩcio twagĩrĩirwo gwĩciria. Na rĩu ona to watho mũtheri nĩ twĩcirie as a nation kana ũrĩa structure itũ ya meciria nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwara ũhoro wa kitu kidogo. To kitu kidogo hau nĩho corruption ĩrĩ. Thank you. Ndĩra tũgire ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka kwa gũkorwo kwĩna mbara thutha wa gĩthurano gĩa 2022. No reke itanoka 2022 nyambe ngũcokie ngathĩti-inĩ ya The Star. Ngwĩciria gũkondio thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ. Ngathĩti ya The Star nĩwe wĩna nĩwekaga nĩ kũmĩnyita. Nĩwakĩona atĩ mũmbũrithĩtio rũkũngũ haha. Ndĩrona 54% UDA. Na nĩndakuonire nginya mahoya-inĩ kũrĩa mwecimiwa. Kũrathiĩ atĩa kaĩ wĩra ũyũ ũremire? Mahoya-inĩ marĩkũ? Mũrarĩ na mahoya mũrahoyagĩra kĩũntũ gĩa Kiambu. Ma maiyo ma Sunday nĩndarĩ kuo. Na ona to mahoya matheri ngiuma hau ndoimĩte mũgithi wa Jubilee wa kũhũrĩra mũthuri wĩtagwo Karĩri wa Njama campaign kana ndebe, mũthuri mũkindĩrĩku, mũthuri ũkoretwo Kĩambaa ti tondũ nĩ kũragĩire by election ũigĩte nĩ ekũrũgama na agĩitwo thĩ nĩ koinange, na arĩkia gũitwo thĩ nĩ koinange agĩthiĩ na mbere gũikarania na andũ, na rĩu nĩ ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na mũgithi ũcio nĩ wakĩnyitĩte wega. No reke ngwĩre nĩ nyendaga kũhe andũ metagwo electorate kana aikia a kura ndĩmaheaga gĩtĩo mũno. To niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩno gũthurwo Limuru rĩ, twatwaranĩte na ũrĩa warĩ hakuhĩ na niĩ, andũ akwa manjĩraga we na ũmenyere gĩtĩ nĩ gũthikĩra kate gĩtĩ nĩ gũthikĩra thi, maranjĩra ũmenyere gĩtĩ nĩ gũthikĩra kĩrathi. Na ndĩrakwĩra activity kana maũndũ marĩa maihũrĩte Limuru marĩ maingĩ. No mũthenya wa campaign wahingwo nĩ hakorwo na thikũ ĩmwe tu ya gũcokia meciria ndundu, na meciria macokio ndundu rĩ, kura iria ndaheirwo rĩ ciarĩ makĩria ma ndabo ũrĩa ũrekire atĩa. No nani mwenyewe ndarora ũguo ngona haya kĩnyamũ gĩkĩ anga nĩ gĩgũthiĩ. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, aikia kura nĩ andũ ũngĩ na aikia kura nĩ marikagĩria ũrĩa mareka atĩa. Ithuĩ ndogwĩka opinion poll ĩno nĩ ya Star, harĩ ĩngĩ ndĩronete ona harĩ ĩngĩ rekĩrĩte Jubilee twĩna 61%, ĩngĩ gĩkĩra 49, ĩngĩ gĩkĩra 42, ĩngĩ gĩkĩra 36. Nĩ igwĩkwo ona tũhe tũngĩ twĩkĩra o twa maheni, mũndũ athiaga ũkeĩta Maina wa Kĩhumo, ũgoka ũkeĩta Mwathi, ũgoka ũkeĩta. But what I'm saying is this, andũ arĩa me ground acio nĩo magatua itua. Nĩ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ ndĩ mwena wa Jubilee na hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hũrĩre mũndũ gwĩtwo Karĩri wa Njama campaign kana ndebe, nĩ tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩenda, he mũndũ ũkoragwo na rĩtana. Nĩ rĩtana nĩ kuga atĩa, nĩ ũraigua ũkĩenda gũtongoria na mũndũ ndagĩragwo gwake mũciĩ. Ta candidate wa UD arathire gũcaria ũrĩa ũka ndarĩ ona athingĩrĩrie kuga nĩ ekũrũgama. No ũyũ mwana ũyũ mũthuri ũgwĩtwo Karĩri wa Njama arũgamĩte akĩgwa. Harĩ ciana arateithagia cia cukuru, harĩ andũ akũrũ ona athimithĩtie maitho ingĩ mũno. Ndathikĩrĩirie ground ndũĩ ndikĩre waku, no ndathiĩ ũguo rĩ, andũ twaikaria na atumia inyuĩ ti ndai mũkĩũrũra gũkũ, no ithuĩ nĩ twĩ ũrĩa twĩtainwo na ngĩgĩĩta ũmwe ngĩmũria mwĩtainwo atĩa. No kuona maitho maya niĩ nĩwe waheire, nokire gũkũ hĩndĩ ĩyo agwĩte. Ikiuga I think this a person wĩna rĩtana
more than ukoroku kana gutumirwo kuonania ati ithuĩ tũtingĩhota kwĩyatha ĩndũ andũ no matũmirwo tuge atiriri Mũgĩkũyũ nĩ ateire direction Mũgĩkũyũ nĩ areherwo Kamau mwerũ nĩ Kamau mwerũ nĩ ũrĩkũ na Kamau mwerũ nĩ wĩragwo nĩ iraga ũcio Kamau mwerũ nĩ kate nĩ iraga tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo kĩreheirwo wareherwo kana kerũ urona nĩ gathaka ndũĩ werũ nĩ ũgucagĩrĩria maitho ona nĩ gathaka ona karĩa gaku kairũci wambe ũtigana nako ũtumberie gaka hĩndĩ ya gaka gakagimara kamenya gũtukwa no kombokaga ũgacoka ũiru-inĩ ũrĩkũ rĩu rĩ mũndũ eragwo kĩonje akorwo nĩ gĩaku akorwo maũndũ marĩa meho wĩnamo nĩ morona mangĩgũteithia thondeka mau no tiga kwĩrirĩria atĩ niĩ rĩ ndĩrenda nyũmba ya mabati ya ngoroba no yakwa nĩ ya nyeki ũrarage nja tondũ ndũrenda kũrara ya nyeki ndũkerwo ya nyeki ndũragĩthiĩre ya ngoroba to ti yaku my friend ona ũngĩthiĩ no heo raro ũgakũrithio one day na wĩrwo ũcoke gwaku nyeki-inĩ ũkarĩo nĩ thuya na ngũngũni na akorwo nĩ kũrĩ ndutu muonana nacio nĩ ũcarie ndawa ũhũre thuya na ngũngũni na tene wĩbange na gũtirĩ thirikari ya mũgoma reke ngwĩre thirikari ciothe nĩ cia njamba mũthamaki anaitĩrĩrio maguta kuma igũrũ tĩa maguta mau na ndaiguire tũkĩherera ndeto ĩyo atĩ aikari a Kĩamba nĩ kwarĩ na athuri marakiugire yo marenda gũkorwo makĩhingia itĩna rĩa mũtongoria wa bũrũri wathani ũrĩa ũgoka reke ũgoka na njĩra njerũ na maroiga gũtigũkorwo kwĩ tigwo gwĩkĩrwo test ya kana rĩngĩ Jubilee nĩ ĩrakĩiguĩka ndiũĩ kana maũndũ macio nĩ ũrakĩmaiguire kũu reke ngwĩre rĩ ihana tarĩ laboratory ya gũka kũgeria maũndũ tondũ warora maũndũ marĩa marekwo kũu rĩ ndiamonire kũndũ kũngĩ na nĩ ngwenda gũkũhe example kana mũhano hĩndĩ kwarĩ by election kũndũ gwĩtagwo Hurumari UDA matiarũgamirie mũndũ marũgamirie Jubilee nĩ yarũgamirie na agĩthurwo no kwarega gwĩkĩrwo mũndũ nĩgetha matikahane ta mararũa gĩtũmi nĩkĩ nĩ andũ amwe na kũu nĩ Eldoret North constituency na nĩguo mũnyinyi wa president imĩte nĩguo akenda kwenda kũgĩa ngũĩ acoka agoka haha right Kĩamba agekĩra mũndũ wa UDA na me hamwe na president na president na mũndũ wa Jubilee na mwiga unajua ati my president of choice my boss you know reke ngwire gũtirĩ kĩndũ kĩũru to hinga na ngwĩcia karata maneirwo kũu tondũ rĩrĩ nĩ ndĩreciragia ndĩrona hata mararia kaũndũ mangĩcokanwo no rĩu ngĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrarĩrio kũrĩa rĩu he mũndũ mũrarũgamire kĩrori-inĩ aroiga ithuĩ tũrona Karĩri wa Njama nĩ mũndũ mũirũ you know some maũndũ very petty manini atĩ tũrona mũndũ mũirũ tũgecirio nĩ mũirũ no mũgĩ no tũramenyire nĩ kĩrimũ na nĩ mũgĩ kũrarumwo rĩo nĩ ũraigua ũka kũruma mũgĩ na kũrĩa ũraigua marũgamirie mũndũ ũmwe tondũ nĩ kwa gũtikagĩa kĩ ngũĩ no gwitũ nĩ laboratory ya gũtest kana kĩama nĩ gĩgũcika kana nĩ ũrĩ waigua MP ũngĩ wa UDA nĩ ũiguĩte ona gũkorwo matingĩragĩkĩria ka MCA no rĩu gũkũ rĩ ngiuma Mombatha to hĩndĩ ndarĩ Mombatha rĩ he MP ũmwe waku aranjĩrire atĩ we going to hit you atĩ tũkũmũgũtha home and away no gũtuĩka atĩ ona inyuĩ kwĩna ũru arĩa makĩrĩo Jubilee niĩ tondũ nĩ ngoretwo kũu rĩ na nĩ ndĩratongoretie mũgithi ũcio no ngĩnongeirie ĩrĩa gũka kinya hĩndĩ ĩyo rĩ andũ arĩa tũkoragwo nao ngoragwo hana prefect ona kabande gekwaria no mũtikarumane mũtigakorwo gwĩtana ciathire igĩikũrũka no gakũrumanĩtwo handũ itarĩ no aya script ũngĩmĩthikĩrĩria ũrĩa wĩ Kĩhara na ũrĩa wĩ Ndenderu na ũrĩa wĩ Gaciĩ na ũrĩa wĩ kũndũ gwĩtagwo Mũcatha nĩ ta handũ makoragwo maikarĩte thĩ makoiga ũmũthĩ twathiĩ kũruma Karĩri wa Njama ndĩrĩrie Karĩri wa Njama ikara ũguo onakorwo nĩ ũrarumwo rĩ mwathani auga nĩwe maguta ũrĩa ũitĩrĩirio nĩ mũitĩrĩrie aya angĩ no andũ magatũmĩrwo gũka kũrathima maguta marĩ na makarathima na kura iria magaikia wĩnyihie wambarario thank you tũgĩthiĩ na mbere twĩna Mheshimiwa Peter Mwathi mũmbunge wa kũrĩa Limuru na tũgũthiĩ na mbere na kũgariũrana na maũndũ matiganĩte rĩu ndaigua ningĩ kĩama nĩ kĩrekĩrwo marangi merũ nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no mbere tũkinyĩte hau tũkĩũranie ciĩgiĩ penta nĩ tondũ wa nyamarĩkĩte nĩ mabati to mabati waya gũthiĩ kũndũ wĩrire no ũngĩthiĩ kwa Penta Mabati Factory ndũngĩria nĩ tondũ nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki
na wendia wa mabati nginya kaheo kio kia Excellence Award 2019 mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve gatakate ka magi na moka na maragi matiganite na ningi ni mathondeka mabati kurigana raihu uria ukwenda wa mahe githimi makurehagira mabati hari ukwenda na gutire na marihi ma transport uria oda yaku thutha thiko inya ukareherwo mabati nginya hari okire ndukiriha 50% deposit icio ingi ukorwo kiriha makinya mabati gwaku ningi no urehe kahoro na installment waringa kuriha ni magukurehera mabati kuhoro makiria no ukimaririe kwitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 Gena umarekera email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kera nina Penta nigetha wigire mabati mega na magikiro kia iguru. Tukithina mbere kumenyithia ndio na ciringi 60,000 na ciringi 100,000 ni gukorwo ngikunegereria kaida gatakire coho thie thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire 429393 akautire marega kiugo jazz automaiga rimwe ni gukuna ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 thegio thie pay bill number ni 429393 akautire marega kiugo jazz automaiga rimwe ni gukuna ciringi 60,000 na no wihotanire nginya ciringi 100,000 turathie na mbere na kumurika uteti na ciigie murigo wa uria Kenya makuite no ni twakeigua meri matatu na tugukorwo tugithoma ndumiriri cia maria urathie na mbere na gugitwariria tuingira thini wa uteti wa kiama mweshimiwa kwina uteti wa ciama na ninyitete thinga na nigukoretwo kwina miario ikoretwo igithie na mbere ati kwina mubango wa kiama kia Jubilee gukorwo gigicenjia nginya marangi kuri Brad Weru nigetha tondu nikirakiingirana na kiama kia ODM na ndacuthia karatathi ga gatano haria thi ndirona munini wa muikariri gite kiama-ini kiu kia Jubilee Deputy Chairman David Murathe ni areganite na njireo na kana na mierio na kuga kiria mararagiriria ti uhoro wigie gucenjia maruri kana marangi ma kiama no ni maundu ma kiama marakeragia onake Tuju ni umwe wa aria makithiite na mbere na kuregana na miario iyo na kweherithania nayo na gukiugao matiaririirie maundu megie uhoro wigie kunyitithania kana uhoro wigie gucenjia nginya marangi ma kiama tugithie thiini wa miario irakorirwe kiario ni mumbunge wa kuria Nyeri town wa Mbuku Ngojiri nitugukorwo tukiamukira tuone thiini wa Twitter miario iria irakorirwo agikiaria iguru rigie miario ya thiini wa Facebook iguru rigie miario iria iratuika iragithie na mbere ya kiama kia ODM gukorwo ikinyitana nginya makorwo magicenjia marangi ma kiama Nakora yakuriwa gikiuga ati we ndaretikania na uhoro wigie kiama kia Jubilee gukorwo gigicenjia marangi makio kana rogo yakio na arakiuga ati ni arakiigua ati Secretary General ni endekithĩtie uhoro wigie kiama gukorwo gigicenjia rogo na marangi ati ni tondu kwina memba amwe meherete na magathi makauma kiama kia Jubilee ndo ria kiugite ndaretikania naguo na gakiuga riu memenyere nigetha matigakegwe kamutego-ini ka andu amwe aria mangienda maundu macio nigetha mathukie kiama ndona niguo andikite no gwiciria he maundu mamwe magirirwo ni kurorwo kana ni statement yumite kana uge ucio umite na kiama kana umanite na mundu binafsi mundu mwenyewe to ni uramenya Tuju Secretary General ri he akoragwo Tuju former MP na hedi akoragwo akiaria na position ya kiama na position ya kiama ikoragwo ikaritwo thi kariririo gacoka kama ikarutwo statement igacainwo ni njaritie muno na ni nyumukiheanaga mohoro ndenda kumenya kana ni hari statement isainitwo ina rogo ya Jubilee ya kuga maundu mau mothe tondu uria ndirona ni ati andu aya marathire marehingira handu mucamanio maracoka mararega hikwaria na andu a mohoro andu a mohoro riu no meciririe kana Tuju we mwenyewe ndenda kumukanira ningimukanira akauma na ndeto cia kuga ni mareciria gwika atia no hatire handu nie ndanie ndikiri member wa Jubilee na ndirio senior member ndire handu njiguite ngitwo ati turenda kuri brand turenda gucenjia marangi ndietitwo handu ngerwo ati ni turenda kujitana na ODM
ndiuga nä å ranyita ona horo igie manja koguo mutina riboti njithiranu ingi nginya kunyitana gwa kia ODM na Jubilee na reke ngwire gutiri mundu ngikara ha iguru ona president no igaga gudangika ugu ithe nderiga gutwita thagana akiuga atiriri turenda BBI ni undu BBI iratuteithia ona nona na ndamuria atiriri hurirai BBI ndefe ni undu wa itumiriku niwe party leader atangitana atwire na atuhe gitumi na ithu tumurie niki to na to muhaka wingire kundu tari na gitumi kana handu uraigua ndungingira atwire gitumi na tuiguithanie. There is no way mundu agicoka kuiga ati ni tureciria Tuju no secretary general wa kiama no kiama gigiko gitari na members ri agiko secretary general wake mwenyewe uguo amenye uguo arathi kuga ambe okioria a member aiguira turoiga tondu there is no way ugiuga Jubilee ni maranyitana na ODM ukorwo gitiga mwathinja ndikira wa Jubilee na ndi muthure na kiama kia Jubilee kana tiguo opinion na public participation ni kindu kimwe korwo githiinie wa katiba itu na ti public participation ya maundu ma thirikari tu ona ma kiama tondu kio gi thirikari uguo maundu mari ndenda ko matreat lightly na ona ndenda kumoya na oritu to hata kumekira oritu rio ni mutwe kana mekire oritu mahane ta mena meaning kana maana na matiri okay tugicige namo ni tuthithini wa kuria kuratuika ati ni kuhiuhitie ngwatiro ono korwo thi turakinya githurano gia 2022 tutigetie mwaka na ta mweri umwe bado no kuhio na ni tondu taru kura mucemanio urakiunganitwo muthenya wa ira utongoretio ni minister wa itiri wa thini Dagitari Fred Matiang'i agamenya na mwandiki Mukaru ni jondu agitigitwo na tondu thini wa kamiti ya ugitiri na kuragituika riu kwina icigo iria iratuika cingiaga kurorwo na maitho meri wega na ria gatatu ria thirikari maundu mahota gukorwo makiha thutha wa githurano gia 2022 na maundu ma 207 ma gukorwo magicokera na kuri kuria gukimurikitwo guku Nairobi ni kumwe Nyanza ni kumwe ni kungi uhoro wigie nginya gicigo gatagati ga bururi ni kungi gwa kuria kuratuika ni kuronania kamwene ni ka maundu kuhitana mwaka wa 2022 ongiona uria kurigana ku wathoma kuria kurero no guthu kuhitana Rift Valley na kurahitana ni ungiongerera kurero gukuhitana ni undu wa maundu ma uteti kuratuika gukuhitana ni uteti na kuratuika DP na Raila ugerora hau giatiriri kurahitana ni undu wote ti undu ungi na of course hakiri na a few elements toria twiriga kwaria nawe haha aria makorwa makienda gwika maundu moru moimite na nja gukorwo na Shabab na gukorwo na andu awari radicalized makorwa mari okuo no acio riu ti aingi ta aria mekumururuka ni undu wote ti na gitumi niki wa mbere ni urarika ni gukwirite ati andu me thiini wa state of hopelessness yani ni maraigua ta makinyite mwisho makwite ngoro gukua ngoro tondu makaga mwihoko irio cia nda kwanja fasting irio cia nda cingiaga mundu ucio nikio ona mundu ona no athie aiye kaneke urewe ahune nda tu tondu ona ti utongo uracaria ni muoyo waku na hindi kuona guikarite uguo gutari na irio kana andu matari na wira gukoragwo na andu aingi muno kwanja ni yuthi andu acio the makoragwo makiimba ore kurathi na mbere makoragwo maimbite magathi maimbite hindi magatuthuka etagwo time bomb hindi magatuthuka kiundu kiu gikoragwo gikiritu muno na ni kaundu tu noticete nikio raigua makiuga security agency ni ramenya na ona ngirora taru ciaca icio tureka kiamba ni ukuona influence ya bia to influence ya bia to ni cioka ni influence ya bia mundu arona ni kumuteithia umuthi ucio ni rugeka ate ni kweririra na ndenda kuguo ati andu acio aingi aria me haha meakena ya gatagati ya kwa mena hinya ndia matari engaged kana ida maraigua makuite ngoro ni makomera ithi muno gwikirwo thiini wa ikundi iria ikuruta wira muru na mekira gugu ne ati ani kwirwo nie na noguo gwathire ta 207 nie ne ndikurihaga 1,000 kana 2 o muthenya o maintain uria ndirauga na wacamania na mwathi akiuga undu ungi tofauti ona no umurenge ngingo na banga ni kurikana ni kwari hindi 207 ni kwari ndu ma trainagirwo forest na kuthini na makaheagwo tukaigua ukikinyanirio ate maraheo 5,000 now going to politics
wa mbere umenye andu aya othe mena kura wa keri ni mekwenda kuguoyohia andu aya angi matari gikundi-ini kiu aria magaikia kura either nigetha matikathi guikia kura itikoneke kana maikie kura na njira ya mundu ucio urarehe thina ucio nigetha mahane ta mahumbirwo ni hinya wa mundu uriku na ni undu uroretwo ni security no koneka wiku na for the first time thiini wa gitaro gia gatagati kuria nyumite undu ucio wikuo muno na ndakwira ungithi hake bani ukuona kona andu ni maratuika radicalized na radicalism yo ri mundu ahota kuona ta njega igigutwara thiini otongoria no na watonya thiini ituika escalated oguo na hena mabũrũri maigana ona nyone thomete ngona ati andu maingirite giti-ini na radicalism yo icokaga kamaria na bũrũri-ini uthia ukinya ukanjia kugia na mbara ya internal civil war ni kaundu karitu muno waigua tukiuga na korona ona uria minister arauga ati ni kurathio nigetha twikire ikothi gia kugitira kio gitiri to gatagati ka andu aya maratuika radicalized kuri andu ega matari na uru marenda guikara ona kono kuria tu mararia maikare ugu mena mwihoko wa rucio ni gwacenjia na riu kinyo nacio me ukorwo me partner parcel ya gutukanio mutukanio uyu na makorwo makiumia kana makigurario hatari ki gitumi taru tukumurika uhoro wigie Kenya miario kore twegithie na mbere NCIC ni riga Kenya gukorwo ikirugoria mutaratara wayo uri ukorwo ikihuthira kana njira ukorwo ikihuthira gutigirira gutinagia na bara 2022 no ni makuru Kenya makiugo uhoro wigie politicians kana ateti inyue ateti ni mukoretwo mukihuthika Kenya kuri ateti amwe dinauga wendo uga inyue tondu nawe muteti na nigo atongoria matiganite makoretwo makihuthika Kenya kwaria miario ya gucogera muingi na kuri Kenya amwe twano igwa manyitetwo na makamba kuhingirwo macoka makarekererio ta mubunga kore Murwadikir Johana Ngeno gatagati ka bunge agera makihanitwo ta Oscar Sudi ni amwe atongoriria maroneka makoretwo makiaria miario miruru ya gucogeri ngui itekwanirira ana guku gwitu ni tondu wa gugiconoka Jesu ne rukomo no kone gukugaruka ndiga guconoka uga hari ange mari haga tondu south meretwo makue mabanga mathie na tu mabanga ma gutugutanyagia tibanga dutumagirwo gutugutanyaki no tugutake kingi kogo atongoria tio thina wa wanjiku no tuge ni atongoria mwesimi of course andu aingi muno atongoria tondu moi ati warehe ngui wacogera ngui niguo we ukuona niho kuona kanya ga gutongoria tondu he kaundu nyonaga andu rimwe mendete gwiciria ati mutongoria ni uri urutaga bunjo uga ati uyu uri ni ari urume nigwa mundu mwagiga ati nie ngamaga muruthi jikarire njege iyo tu maundu tutari na kuria turorete no aroiga uguo nigetha oneke ati we ni jamba but the worst no ugi uguo na hatire thina igukenia andu no the moment wa actualize ugi ati ndirenda muoye mabanga na ningumuriha muthie mugatugutenyeki no arikia mutugute my opponent ugicogerire ngui na kuruhe na evidence na niguo ngugite igoti ndio kana igua gikuyu kana tugukiariria kinya na githweri andu aya ni mekirwo thiini na kwenda kururungano ri ni kururungano gatemanwo tene to the moment warekereria andu aya atonyio thiini gwatuika ninge ni arekio ngacira no worira na hau that is kiu nikio kikararehe thina thiini wa Kenya na andu ari othe na niguo ngugite mena mahitia kwanja ateti majitie na mwathi igoti-ini macoke mohwo andu mo ni moime kuria maroima ni marithie hare igoti-ini ni manjie gucina mataeri no wega hatire thina no tutingithondeka watho maina wa kihumo ucoke gutuika ya bururi urekarwo utari watho kwina mawatho mundu mothe maingi moru mareko makorwo magithia against watho ni watho tenda uta operationalize kana watho rutithio wira no mangirira kurutithia watho wira ri ni bururi marateithia ka ni guthukia muici wa itumbi na nguku na gacui ohagwo ukagia mugomo miaka tari ithabu mwathio oiga ngania na ngania ni marwe makarwa kinya makoragana ayoka gathekagira hau ri gatatiga ona gacira kauri ngogate no na rure ndiye kiugo gyaku kia muikari wa Mount Kenya ni kiriko taru kuratuika nginya 2022 kira kigituma kurwo muno
nĩ mĩario ĩrĩa yatwarithio na mbere nĩ tondũ wa andũ arĩa manĩrĩire gĩturwa gĩa ũtongoria na thaa ici ona atuĩri nĩ akĩrega kuga mbarathi na igĩrĩ koguo nĩ kũroneka mũno makĩria ndeto ĩhĩire he mũnini wa president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩyo kũratuĩka William Ruto atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa arona nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩathana 2022 na gũtirĩ ũndũ arenda ũkorwo ũkĩmũhĩngĩca. Raila Odinga ena rithathi nĩ ũraririkana ĩrĩ ĩmwe ya kuma mwaka wa kĩrĩa eragwo ena ĩmwe ndĩrĩ yarathuka ndio kana nĩ yarathuka kana mũcingano wake gumire ndĩkoima rĩu kũratuĩka kũrathuka thaa ici no rĩo ihinda rĩrĩ narĩo na atongoria aya erĩ nĩ ũkũratuĩka magũkorwo magĩcũngĩrĩria maũndũ maya mothe no Mount Kenya rĩ tũtarakĩrũgamia mũndũ tũrorania kĩ ona ngwenda njĩrie mũndũ wa Mount Kenya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona korwo no tũrarũgamia mũndũ wathi gũita thakame ya mũrũ wa nyũkwa ya mwarĩ wa nyũkwa yake twathi kũrũa nĩkĩ na gĩthurano gĩgũka na gĩthire na ona gĩathira kũgĩa ũrĩa ũkũrũgama ũthurwo na akorwo agĩtongoria bũrũri nawe ũcoke biacara-inĩ yaku na reke ngwĩre ti atĩ twarĩkia gĩthurano nĩguo ciringi ĩkagĩa na value ĩgũthio na mbere na gũikũrũka as long as program iria cigũkũ thĩinĩ wa bũrũri itiramĩhe hinya wa kwambatĩra no anyita so ndĩrenda kwĩra mũikari wothe wa gĩtaro gĩa gatagatĩ kana nĩ tũrarũgamia mũndũ kana tũtirarũgamia reke twĩmenye ũhoro wa kũrũaga nĩ ũndũ wa andũ nĩ ũndũ wa ũtongoria wa mũndũ ũgacoka agũtige hau na no waragire mũrũ wa nyũkwa no waragire mwarĩ wa nyũkwa ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo meciria-inĩ maitũ Maina wa Kĩhumo na kana nĩ Ruto ararũgama kana nĩ Raila kana no kana nĩ Mudavadi to me kĩrĩa kĩ mbere acio tio important andũ aitũ nĩo important acio andũ aitũ tũroiga magaikia kura rĩ nĩo mena bata na bata wao nĩ rĩrĩ nĩ kũgitĩrwo nĩkĩo ũrona mũcemanio tũrekĩrĩte atĩ no ũrĩa ũgathurwo ti ũhoro gĩtiguo na ndoiga ũguo ndĩ chairman wa security no tũtingĩtĩkĩria macogere reke ngwĩre ũrĩa ũgũcogera kũringana na ũrĩa tũratuire nĩ kũnyitwo na wanyitwo botige ngwĩre ndũkĩreke ngwĩre na sawa gĩtwĩre mũheci rĩu no mũiguagĩte no itarakĩrĩ ho gĩtwĩre this time wanyitwo direct igoti-inĩ ona NCIC tũrarĩ ona hĩndĩ maralaunchire kĩndũ gĩtagwo strategic plan covering kuma rĩu na mĩaka ĩngĩ 5 mwaka ũmwe wayo rĩ nĩ 2022 tũramera ũrĩa mekaga rĩ mũndũ aria ũru rĩ etagwo nĩ kũrĩ method nyingĩ mũno cia kũhera kero no ũtwarwo igoti-inĩ atĩ na no ũhere na no woe kanua gaku ũthiĩ ũkarĩria andũ acio mere ũndũ ũngĩ tofauti no rĩu rĩ mũndũ aigaga ũguo agacoka ũtukũ agathiĩ akamera atĩ atarĩ kwĩyugithia ngwĩyugithagia the best thing is going forward tũkĩrora gĩthurano-inĩ mũndũ arehe gũcogera ngũĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ rĩu kĩrĩa niĩ ndĩna thĩna nakĩo nĩ atĩ atwarwo igoti-inĩ rĩ korwo no nĩkĩo ngũragia ka igoti nĩ iguaga Gĩkũyũ korwo the new chief justice president aretwo Martha Koome no atũmĩre wisdom yake ũrĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ wĩna wisdom ũyũ ũgĩ mũingĩ ere andũ ake tũrorete handũ hahiũ na andũ arĩa othe mekũnyitwo na mahĩtia maya ona nĩ twĩkĩre special court cia kũndĩna kĩ violence na incitement na hate speech right na it doesn't matter who it is na niĩ ndanaigua tondũ ndĩkĩrĩ mũthure andũ makiuga niĩ gwakwa ingĩnyitwo o ta acio ũmwe wathoma hau anonire ũmwe athire kũnyitwo kwa ihu iria anake gwake acoka akĩũrĩra mũrango wa thutha na akĩũrĩra mũrango wa thutha rĩ ateithirio nĩ bodyguard cia deputy president you see some of the things niĩ njiguaga ũkaigua ta ũngĩrĩra mũndũ ekire ũru acoke ateithio nĩ bodyguard cia mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmera mũtigeke ũru akiuga atĩrĩrĩ kana nĩ to ũcio wĩigĩte no acine igoti rĩ reke acine kaĩ gũtũra acinaga reke acine na gũtũmenya atĩrĩrĩ nĩwe mũnene gũkĩra thirikari ya Kenya no tũtingĩheo thirikari ĩna mandate Uhuru ndarĩkĩtie mandate yake kwĩna thigari ona ta ũrĩa Moses Kuria oigĩte atĩ nĩ kwagũrĩtwo enough tear gas ya kũhũra andũ a ODM rĩ reke ihũre mũndũ wothe onake arehe thĩna nĩgetha andũ mone atĩrĩrĩ watho wekĩrwo na law enforcers ta thigari cioka nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na niĩ ndĩrama encourage mũno thigari ndĩrama encourage mũno mũndũ arehe kĩnyũri rũcika peleka kotini wewe yeherie na ona nĩ akorwo mũtu yetu
Damerire onakoro ni unaona nie mnaniita chairman saa wachana na hiyo saa mimi nikifanya makosa niambie saa naomba kukushika nikikushika ndakupeleka kotini ukijitetea saa utarudi tu because you have to read by example. Okay, thank you mheshimiwa. Ndio kuna gire dakika mwe toro maira maitone makiinekereria nigetha tukibio horo na ugitwira niki na keruto marorania na Raila Odinga ndrona ni mabia gwikaniria miario thenya wa ira andu a Raila Odinga marakwirio magikira ruto we niki ndu ta ndugwetetwo handu niki kirathie na mbere barisi ni cia ungumania handu hatumenyo tungi deal na ungumania na andu acio turuga ni corrupt tumatwara igotini riu ni bara cia gukomedia ni ona ngirega atiriri Raila Odinga na ruto ri uria mangireka deputy president so marone kamena uiga acha tabotigana na hau ndu marorete 2022 sawa ndenda ukurehe uria mangireka ri mundu angiraruta blueprint yake oiga ni 2022 ya kinya ngenda gwikona nona ndeithia andu na njira ino neno o mundu mwena wake Raila oiga make uyu ungi oiga make maturehere igo retagwo the court of public opinion tucirore tuchambue tuone no ureciria na direction ire ki ithuĩ turi o mundu akiroraga uria we kwenda kuria angimendaga andu ni undu uria maragia kuria angimendaga andu ni uria marauga ciugo kana ni undu wa murugamo wao kana uthio wao uguo no ni kuria aria maroraga ki mundu ucio arenda gwika no ngwenda ukirigia tono ware hau noguo uhoro wa corruption to mararwa na corruption na gutiro taro igore ogi ni corrupt na gyo ndoro igatiriri turugano tu twa corruption kana ungumania wa gutindo wa kiandikwo ngatheti-ini ukinye muico ungumania ni utwaro ki igoti-ini na twaro igoti-ini o ringi na ndeciria to ni twaria nawe uguo ni kwagirirwo tucaria andu guku thiini wa bururi uyu ma petition judiciary mathondeke special court cia ku deal na corruption na hate speech. Aya ndagike mheshimiwa tugire hono toro mahinda ule ngiuga ndangena muno na ningenagio ni Kameme tondu tuhota kwaria tutekugawo kana kunyita na ndona ndwageria kuhingiriria ciugo cia kura ndiroiga ni tondu urarekereria njeri uria guku no ingienda kuria guothe kwina by election Kiamba na kuna Kiamba ni ta igire tondu kwina mugugai na Kiamba na Kiamba constituency andu matikaru mamenye tuli andu amwe mamenye turaria na rurimi rumwe na thutha wa mweri 15 Kiamba ni gakorwo kuo mugwa ni gakorwo kuo no cio murarwa nake ri agirirwo no kuo nigetha twake Kiamba itu kana mugwa itu hamwe uguo tigai kurwa akone kurarehwo mbia ri ni irehwo na murie no ona twahinga mweri 12 ri mundu aikare thi utonye handu gwaku ucokie meciria ndundu uge we as a people ithuĩ tũrĩ andũ tũrorete nĩ tũraneana ũrigithathi witũ kana tũtiraneana nĩ tũrendia ũthamaki irio cia nda kana tũtirendia ona korwo no twendete nĩ ibari wathiũrũrũka rĩ waima ithũĩro ũthiĩ irathĩro ũthiĩ rũgũrũ na itherero rĩ kũrĩa kwega nĩ mũciĩ na ũngĩthambia mũciĩ waku rĩ na ũthere rĩ waimagara rĩ ũguo mũndũ aheo gĩtĩo kuoneka wĩna mũbango. Egi muno kia mheshimiwa no tugithi na mbere gukiaraniria maundu maingi mauthi na mbere akiyumiritie cia ihuia gwatiro muno no gwite mbere maundu maikara wega na gutwa no ngera kunjita rucio Egi muno makiria acio ni mheshimiwa Peter Mwathi ni mubunge kuria Limuru no tuma nake tuwiciraga nake rucini rwega na ni thengire toro mahinda maku tugithi na mbere nigetha twikirie nigetha non season nake akorwo akiwerera mwaro ngoro gikumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited maragwitira broti cia kirima mbogo iria riu magwithitie bei na thogoro uria we ungihota gukorwo ukigurira broti cia 50 by 100 kwa riu ni kwambiriria 150 mwena wa Gikumari kuria hakuhi na Kamakis broti irambiriria 190 Limuru mutarako wa Rwaburi ni 450 na broti ciothe cikundu kwina mai na thitima na vara o ndomwe no gitiri ni ugacirithetio na njira nene muno makiria Jinland ni manyitanite na bengi ya Equity niguo gutigirira ati we utangihota gukorwo ukiriha mbeca ciothe na ni urenda mutaratara wa kuriha kahora nginya miaka 3 ni waheo account ya mwanya iria urikagia mbeca ciaku akiaria na umuthi kuhitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wavisha shikoria Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 itikana githuraki 44 hari iguru wa Lexo petrol station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where Protal affordable araniria nao na nigetha wigurire broti
na thogora utakerira na thogora utagukuhinyiriria. Nonsiza gicokereria nayo kunegereria ciringi 60,000 uguo thie na mbere na kugeria munyaka waku ndagika ta 5 ciukite acokererie akune mbeca mpesa paybill number 429393 account ni marege kiugo jaza utuma igana rimwe ni ukwihotanira 60 kana 100 paybill number 429393 account ni marege kiugo jaza utuma igana rimwe ni ukwihotanira ciringi 100 kana ciringi 60 kwa hinda riri tukorwo tugikieherera mwaro uyu nigetha Nonsizi akorwo akiwuyukia tuthie na mbere umuthi tugie na ugi wa wonjoria ngatho cia mwanya. Thank you Mwesh. Orerorera Kameme TV.